Thirikari ithiĩte na mbere gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa nĩguo gũthiĩ na mbere kwarahũra ũrĩmi ũrĩa hau kabere ũronekete kũhwererekera. Atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũtumia Betty Maina na Sabina Wanjiru maugĩte mogarũrũku marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria nĩ magũtigĩrĩra ũrĩmi wa kahũa nĩ wacokereria riri ũrĩa warĩ naguo mĩaka ya tene. Tuthondeke bei ya kahũa kana tutigathondeke? Ni mwĩtĩkĩtie mũkulima wa kahũa no aheo nginya ciringi 200 kana ona 300? Tortuga coffee is the black gold. Na nĩtũkoretwo tũkĩrũa mũno ũhoro wa kahũa gaitũ kagĩe na bei njega. Nĩguo nake mũrĩmi wa kahũa atige gũtuĩka atĩ arathiĩ akarĩma kahũa no mwisho wa ũhoro akoragwo na thirĩ thĩinĩ wa factory. Sisi tunajua serikali iko na mpango ya kulipa loans za watu ama deni ya watu wa kahawa 6.9 billion ya kulipia wakulima wa kahawa. Ile kitu tu tunangojea tu ni kuangalia ni loans gani halali na ni gani si halali. Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku maya makiuga rĩu nĩ magĩte mayũ ma kũrĩma kahũa angĩ ao magĩcokereria ũrĩmi ũyũ. Na cash crop ĩrĩa twĩnayo gũkũ Mathioya kana nginya gũkũ Njũmbĩ nĩ kahũa. Koguo kahũa nĩ tũrakarora na njĩra njega na no njende kwĩra mbeũ njĩthĩ metĩkĩre na magũcokerera kahũa na nĩ tũgũthiĩ mbere. Nĩ tũkũhũna na nĩ tũgũcoka mũgũnda no harĩa haritũ. Koguo rĩu tũrĩme biũ na tũheo input tũreherwo kanguno. Oroho arĩmi aya nĩ mahoete thirikari ĩmarĩhĩre ngombo cia kahũa iria icũngĩrĩirie thothaitĩ nyingĩ kũhobobana. No twahanda batiani na tũhande Ruiru grafted kau gatihũragwo ndawa ya CBD tondũ nĩ resistant. Koguo thaa ici no hoe nginya county government no iteithĩrĩrie societies nginya kũhingũra natharĩ ya gũkomereria kahũa nĩgetha mũrĩmi ahote kuona mũngũrũ wa kũhanda na raithi. Marĩtie mwena wa Njũmbĩ Mathioya kũrĩa arĩmi a thothaitĩ ya kanguno mahetwo mĩngũrwa ya kĩrĩu ya kahũa karĩa kena maciaro maingĩ na karetiria mĩrimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njũmbĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.